was willing etariki komina ida tatu mwari okete ni gome hango ya mwadikiria wa aikia akura inga atiri huo mwode uri atara mwamwe aki otisima ugete ni gogidono no kine negi okete kika hota no kumana na muigana wa aikia akura ya magakuro meadiki vtm Miaho yeri yaki utetiru wekia bikame yango ya kuha arumiridi ao kwa yadiki dhia na ajirana na taiki ya akura. Na hidi ya kuruguri wakadi yaki yeri ukia maine kia jubilee reta na nore uri ya kabini yao adiki dhia wa aiki ya akura miyango yere kabiri jumatatu yaki umiagi ukete. Nyinyi diyo mutachukua jukumu ya kusajiri watu. Kama mimi huko kwetu, nimeanza leo, magari kumi hiko hapa, abao tutakuwa tunaingia boma kwa boma, tunapiga watu toka inje, piga laini, nionyeshe. Kadi ya kupiga kura. Kura inaanza kesho. Mambo ya kura ku win 2017 or to lose 2017 inaanza from today. Mali unaenda na watu wa kulete kura ni nyinyi. Tayari kwetu Central tumeanza na nakutaka kukuhakikishia Deputy President. You are going to get a massive voter registration and a massive turnout at the elections. Kiama kia Jubilee kirongoreirie makiria ma andu milioni ithano icigo-ini iria kiama kiukire na urumiriri munene. Kila mmoja wetu ambaye ako hapa siku ya leo, tafadhali hakikisha you have mobilized the young men and women in the villages ambao hawana kura wahakikishe wako na kura. Na governors wa Jubilee, sisi tutahakikisha wananchi kaunti zetu wamejisajili kama wapiga kura. Gukinyeria riu kuri na aikia aku na makiria ma milioni 15 turumakeda aria madikithitio ta aikia aku da kaireni gaka. Kamiti ya IBC na wero goreri agi milioni 6 kaireni kamwe riu mu okete. Kuringana na kamiti ya IBC ni kuri na akenya makiria milioni 9 mari na ifade no matina kadi cia kura. Akenya aya mari makiria milioni 1 icigwini cia gatagati wa Florina kwe milioni 2 icigwini cia Rift Valley kuri kiama ke Jubilee kiri na urumiri munene. Icigwini cia gicoini na nya Kuri na akenya makiria ma milioni igiri hari na ifade no matiri na kadi cia kura. Icigo ici ni imwe cia icigo iria cire na urumiriri munene wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kaunti cia Kiambu na Mũrang'a nĩcio itongoretie harĩ akenya marĩ na ifade no matiri na kadi cia kũikia kura. Kaunti-inĩ ya Mũrang'a irabu imwe nĩ ciĩranĩirie kwenderia andũ njohi matiri na ifade na kadi icio cia kura arĩ njĩra ya kuongerera aikia a kura. Na kabini itayo no irathiĩ na mbere kauntini cia Vihiga na Kakamega kaunti ya magavana acio mugite gutiri mundu kuheo motungata ma kaunti atari na gibandi na kadi cio. I'm having some vigilante. They were I was very happy with the work in Bondo. Because Bondo led simply because you could not border Matatu if you don't have a kipande and kura. And that is what is coming here. Tunasema kwamba tutaenda kwa makanisa, tutaenda kwa mavituo za kupanda basi, vituo za bodaboda, kuhakikisha kwamba kila mkaaji wa Siaya tutahakikisha amechukua kura, ndiposa ile lengo letu kuu ya kuweta kijana wetu State House ikamilike. Mashini igiri mugwanja na magana mugwanja nĩcio ikahũthĩka harĩ wandĩkithio ũcio wa aikia a kura guothe bũrũri-inĩ. Gĩcigo kĩa Rift Valley kĩrĩ na ũingĩ wa macini icio. Na mũng'ethanĩro nĩ ũtetetie ũrĩa macini icio igũkorwo ikĩnyagio gũkũ bũrũri-inĩ igĩcukĩra Jubilee gũkugia wara hĩndĩ ya wandĩkithia ũcio ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ona kũrĩ gwenyũrũrĩtie. Each and every polling station must have a committee. And around that polling station we must know how many people are living around that area who are not registered. Wandĩkithia ũcio wa kerĩ ũkambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nginya tarĩki 13 mweri ũkĩte. Na wandĩkithia wa aikia a kura ũgĩtanywo kwambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, mwĩhoko wa o mwaho wa kĩũteti nĩ atĩ nĩ ũkuha aingĩ a arũmĩrĩri ao kwĩyumĩria gũkĩyandĩkithia kaira-inĩ ka mweri ũmwe ũkĩte. No wabata makĩria kũrĩ mĩahũ ĩno ya kĩũteti nĩ atĩ arũmĩrĩri aya nĩ makeyumĩria tarĩki 8 wa kanana mwaka ũyũ gũcuka mĩtĩ ĩyo. Griffo Trainoro TV rĩtwara kuna masharia wa Gacuru.